Irita njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ngukumio ya migunda ya mũingĩ na Kamiti ya migunda NLC nĩ yugĩte ihinda rĩa ciumia igiri nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta maabu ya mugunda wa iria rĩa Naivasha na aria megukorwo makite hugururu-ini cia mugunda wa iria rĩrĩ mahamurithio. There is someone who claims to have a title over that land in the middle of government quarters, and we have stopped the construction there, and we are repossessing that land. It's about 1.5 acres or so. Akiaria na andĩki a mohoro mwena wa Karagita Landing Beach Naivasha, muikariri giti wa Kamitii no Mohammed Swazuri nĩ augĩte Kamiti yake nĩ ĩrarutithania wĩra na thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩguo gũtigĩrĩra mugunda ũcio nĩ wacokerio mũingĩ na kĩhonia nĩ kĩonekana kũgerera ũiguithanio nja wa igoti. Tumefanya mazungumzo sana, lakini bado watu wanashindana, lakini president amesema kwamba ni lazima wananchi ambao wanataka kuenda baharini Kenya nzima kwa hali kwenye na maji lazima wapatiwe nafasi. Ihinda-ini riu Swazuri nĩ ongereire kuga barabara ĩrĩa ĩgereire haria mugunda ũcio rĩ nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ kuona aingĩ ao nĩ ahuri biacara na mawĩra mao no makorwo magĩtherema na njĩra nene. Wengi ambao wana mashamba hapa wamejenga fence zao zaidi ya ile ambayo shamba yao inaruhusiwa. Wamejenga kwa lake, wamejenga fence yao kwa hiyo sehemu ya riparian land, na all riparian land zote ni public land. Munini wa commissioner wa county nini ya Naivasha nĩ erĩire ategi a thamaki matigũkorwo makĩingatwo kuma wĩra-inĩ wao kuona nĩ ararutithania wĩra na njĩra nene na Kamiti ya migunda. 2 months ago I had a baraza here, and I assured the members of the public that there is the presidential decree that must be respected. It is in pursuit of that decree that the chairman has come, and I want to assure the members of public that everything will be done to ensure that they continue doing their businesses without interference from many quarters while the National Land Commission legalizes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.